Tuharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Kanjũ ya magavana kũruta mũrũgamo wao wĩgiĩ ũgai wa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene. Bara ĩno ti ndĩku. Bara ĩno ti ya gũteng'eria ngari ta safari rally. Matereba barabara-inĩ yake no gũthiĩ marũa kũũrio magĩe na ũkirĩrĩria wa kĩũtanarĩka. Hiyo nguvu ndio nakuja nayo hapa Central Kenya kupigana na wale wanauzia watoto wetu madawa ya kulevya na pombe haramu. Na minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũrugũria wabici njerũ cia wathani wa matũra Kiambu. Ma Inooro hwaĩ-inĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kanjũ ya magavana nĩ ĩrenda thirikari cia kaunti cigaĩrwo ciringi bilioni 450 bajeti-inĩ ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna, na mbeca ici cikinyage kaunti-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo mĩhang'o ya gũtungatĩra mũingĩ matũra-inĩ ĩtige gũtharario. Rĩendekithia-inĩ rĩa bajeti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo, kaunti cigagĩrwo ciringi bilioni 380, mbeca iria magavana marauga atĩ nĩ nini gũkĩra gĩkĩro kĩrĩa watho ũkoragwo wendekithĩtie na citingĩhota gũteithĩrĩria ũtungata wa mũingĩ na njĩra ĩgwete. Wawerũ wa Nyambura na ũhoro ũcio makĩria. Mĩeri ĩtano mbere ya thirikari na honge ciayo ciambĩrĩirie mwaka mwerũ wa kĩgĩna, kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtiria ũthondeki wa bajeti, na kanjũ ya magavana nĩ ĩtemanĩtie kwaga kũiganĩra kwayo na igai rĩa ciringi bilioni 380 iria yendekithĩirio. Council of Governors turauga atĩrĩrĩ, ithuĩ mwaka wa 2023-24 mbeca iria ciagĩrĩire kũgaĩrwo counties nĩ bilioni 425 icoke igaĩrwo counties. Kanjũ ya magavana yugĩte atĩ igai rĩa ciringi bilioni 380 nĩ mũgarũ na watho, tondũ rĩrĩ thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa mathabu ma thirikari ma mwaka wa ica ikuhĩ ũrĩa mahũthĩro marĩkĩtie gũthũrimwo. Kanjũ ya magavana irenda ĩgaĩrwo ciringi bilioni 425, nayo komishoni ya ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra ĩkendekithia igai rĩa kaunti rĩkĩra mũkururo wa ciringi bilioni 400 na ciringi bilioni 5. We express our discontent for the National Treasury's failure to build consensus on the county equitable share of revenue, despite the objective recommendations by the CRA. The role of allocating our funds to governments, both national and the counties, is based on and bestowed the National Commission of National Allocation and not the National Treasury. So what we are saying is National Treasury should respect the constitutional function of CRA, and also looking at the recommendations of CRA, then you can have a conversation. Magavana maroiga atĩ kĩrĩa kĩratũma macehũrĩrwo igai rĩao nĩ gũkorwo atĩ honge cia thirikari nene iria kũringana na watho ciramataga motungata magĩrĩire gũkorwo rungu rwa kaunti nĩ ciongereirwo mbeca mwaka-inĩ ũyũ. Honge ici nĩ rwa maĩ, ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi. Magavana manyitĩrĩire atĩ ũgai wa mbeca maita merĩ kũrĩ honge ici kũhĩtũkĩra bajeti ya bũrũri na ya thirikari cia kaunti nĩ wĩra ũmwe ũrarutwo maita merĩ, na kũu nĩkuo mbeca cirorĩra. Tarĩu ũrigitani kuongereirwo bilioni 25 na mawĩra mau nĩ ma kaunti. Twathiĩ ũhoro wa maĩ tukona mongereirwo bilioni 15 na mawĩra mau nĩ ma kaunti. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, mawĩra ma kaunti nĩ manegerwo kaunti na mawĩra makeneanwo mbeca cikũrũke. Thutha wa mbara ya kũgitĩra igai rĩa kaunti, magavana maugĩte atĩ ikereka rĩu rĩngĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa gũthing'ĩrĩria rũhonge rwa kĩgĩna rũrekagĩrĩria mbeca ici ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gũkinyĩria rĩu,
kaunti cia hinga 16 citiamũkĩrĩte igai rĩacio ũrĩa kwagĩrĩire kuma mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie ũtungata matũũra-inĩ na makĩria kũrĩha aruti a wĩra a thirikari cia kaunti ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. And what this is doing to counties is basically crippling operations. And as governors, we want to register our discontent with the National Treasury because the disbursements are not aligned with the constitutional requirements. Reke twarie matuge atiriri no igwa riu turi bara-ini ya mbere ya kuga turenda 425 tukiuma hau ni tugucoka turia atiriri riu turi mweri uyu turi mweri wa keri tutire turona mbeca cia December kuri county zitari irona mbeca cia November. Treasury ona no nginya ihang'ahang'ie. Kanjo ya magavana enyitĩrĩire atĩ mũthingi wa thirito no nyitanĩri gatagatĩ ga thirikari cia matũũra na thirikari nene ũtirĩrĩirwo nĩ kĩĩranĩro gĩa President William Ruto hĩndĩ ya kambeini atĩ nĩ agateithĩrĩria kũgitĩra na gũcokia riri wa thirikari ici, na nĩkĩo maroria rũhonge rwa kĩgĩna rũtigathigane kĩĩranĩro gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura. Bengi nene ya Afrika nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na bũrũri wa Kenya harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Jonathan Nzai-Kurera, ũrĩa warĩtie mwena wa Sagana hĩndĩ ya gũthũrima waki wa barabara ya Keno gũthiĩ Marwa. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ Kenha na nĩwe Ndung'u Kung'u arauga atĩ waki wa barabara ĩno nĩ ũkũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8 yũkĩte. Victor Kĩnuthia no horo makĩria. Icera rĩa rũgamĩrĩri wa bengi ya Afrika na maabitha rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ Kenha rĩambĩrĩirie mwena wa Keno, maabitha aya makĩgĩa na kanya ga gũtarĩria harĩa waki wa barabara ĩno ũkinyĩte. Kuma hau mathiĩte magĩthũrimaga gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa bara ĩno nginya mwena wa Sagana, kĩrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Kenha Ndung'u Kung'u arauga gĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 80% kũrĩka, narĩo ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kuma Sagana nginya Marwa rĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 65%. Bara ya kuma Keno gũthiĩ harĩa Sagana na nĩho tũrĩ ndagĩka ĩno around 80% kũrĩka, na nĩtũrona wĩra ũcio wĩ mũrute wega, na bara ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũno aikaria mwena ũyũ na mwĩhĩtũkĩri ũgũthiĩ mwena wa Meru, mwena wa Nyĩrĩ, mwena wa Nanyuki, na tũkoiga atĩ bara ĩyo ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩgũteithia tondũ nĩ ĩgũkorwo ĩna ibanda kana ndũnyũ 10. Haha Sagana naho magĩthũrima harĩa thibitarĩ ya gũthaitĩra arĩa mangĩgurarĩra barabara-inĩ ĩno ĩrakwo. Mwako wa thibitarĩ wa kuongerera thibitarĩ ya Sagana wa gwaka thibitarĩ ya gũteithia mũndũ wothe ũngĩona mũtino wa bara, handũ he gũkorwo hena thieta, handũ he gũkorwo hena handũ angĩadmitwo aikare thibitarĩ nginya hone, handũ he gũkorwo hena macini ciothe. Tũrĩ hau nĩ tũraheana ambulance 4 o kaunti icio ciothe ihutĩtio nĩ bara ĩno. Kaunti ya Murang'a ambulance ĩmwe, ya Machakos, ya Nyĩrĩ na ya Kirinyaga. From the design, from the implementation, I can see the works are on the right track. We expect to complete the road within the set timelines, which is quite within this year. We are really commending the efforts being put. Ndung'u arauga kwĩna moguni maingĩ marĩa aikaria matũũra marĩa marĩ barabara-inĩ ĩno mekwamũkĩra. Ona kũrĩ ũguo Ndung'u nĩ acakaĩte kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ĩno, akiuga kũrĩa rĩkĩte kwĩna matereba maratwarithia ngari na thibindi ya igũrũ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. Bara ĩno ti ndĩku, bara ĩno ti ya gũteng'eria ngari ta safari rally. Bara ĩno ĩgĩthiĩ na mbere gwakwo andũ maikare makĩririkanaga atĩ nĩ megũthiĩ magakora kũndũ kũhingirwo, tondũ no nginya kũhingwo nĩguo gwakwo, na tũkamũhoya mũno mũtwarithie ngari no ũmenyereri mũnene mũno, tondũ mũtino wa bara wĩruo mũno. Barabara ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8 yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Nayo bodi iria tongoragia mihango ya kumenyerera gucokereria na gukuria barabara itiganite guku bururi-ini KRB ni irekereirie ciringi bilioni 32 cia kumenyerera na gukuria barabara itiganite guku bururi-ini. Honge ithatu cia uthondeki wa barabara iria ni Kenha, Kura, Kera hamwe na ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS nicio ciamukirite kigina giki riri mihango ya kumenyerera barabara itiganite irigirirwo kwambiriria. Mwangi wa Maina na riboti ino makiria. Barabara iria ithukangite kundu gutiganite bururi-ini ni ikwambiriria gucokereria riri wacio thutha wa bodi iria ithukiirwo wira uyu kurekereria kigina gitemeire bilioni 33 cia kumenyerera barabara ici. Ruhonge rwa Kenha ruria rurumbuyagia barabara nene cia kibururi kirathi kia S, A, B na C niruo ruthukiirwo kigina kiria kinene gia ciringi bilioni 12.9 cia gucokereria riri wa barabara itiganite. Ruhonge rwa Kera ruria rurumbuyagia barabara iria itwekanirie icagi-ini na matura matiganite ruthukiirwo ciringi bilioni 10.8. Riri ruhonge rwa Kura ruria rurumbuyagia barabara cia matauni ruthukiirwo ciringi bilioni 5.1. Naruo ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS ruthukiirwo ciringi milioni 340 cia gucokereria riri wa barabara iria itwekanirie nyanjara-ini cia nyamu cia kibururi. Honge ici inya ciongereirwo kigina kia bilioni 3.8 cia gucokereria barabara iria ikoragwo mogwati-ini ma hinahi ta kwenyuka, kuhofoka kana daraca kumomoka. Kigina giki kia umenyereri na gucokereria riri wa barabara kiumanaga na rimwe ria magoti maria marehagio maguta. Igoti riri ria umenyereri wa barabara ririhagio ciringi 5.40 hari o rita ya maguta ma petro na dithuru na riongereirwo mwaka wa 2020 kuma mang'otore 40 iria ciarihagio hari o rita ya maguta. Igoti riri ria kumenyerera barabara ni rimwe ria maria matumite thogora wa maguta kwambatira na kurituhia thogora wa muturire. Mwaka-ini wa 2020 ruhonge rwa ungania wa magoti KRA rwacokaniriirie bilioni 2 kuma igoti-ini riri, naguo mwaka-ini wa 2021 igoti riri rikiambatira nginya ciringi bilioni 26.1. Magoti mothe maria marehagio maguta maturanirwo KRA yonganirie ciringi bilioni 248 mwaka muhituku. Ona gutuika ambunge mendekithitie igoti ria umenyereri wa barabara rinyihanyihio nginya ciringi 250 hari o rita ya maguta. Igoti riri ririgereirwo gucokereria riri wa barabara itiganite niguo kwagirithia miturire ya Kenya hamwe na gucunga mbeca cia murihi wa igoti. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Wendia wa njohi gananie ni wigitwo gikiro-ini kia maundu maria mari ugwati-ini kuri a Kenya. Akiaria hindi ya kurugurio kwa wabici ya munini wa County Commissioner gicigo-ini gia Sianda, Kiambu County ya Kiambu, Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki ni ahete mukana atongoria aria matetagira endia njohi icio, akiuga ati aria mekunyitikana magiciendia ni mekwoerwo ikinya irumu ria watho. Masewadia wa Muriithi na riboti ino. Gatagati-ini ka maundu maria rubonge rwa ugitiri rukoragwo rwikireire rukiuga ni ugwati kuri a Kenya ta tharikira cia itoi na wici wa mabiu. Riu wendia wa njobi ngananie ni wikiritwo gikundi-ini giki. Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki akiuga thirikari ni yoete mwerekera wa kuoera endia ya ikinya iruru ria watho. Ile nguvu mmeona nimeweka katika mambo ya kupigana na magaidi. Ile nguvu mmeona nimeweka katika kupigana na wale wezi wa mifugo ambao wanaua watu kaskazini mwa nchi. Hiyo nguvu ndio nakuja nayo hapa Central Kenya kupigana na wale wanauzia watoto wetu madawa ya kulevya na pombe haramu. Akimenereria atongoria aria matetagira endia a njobi njikirire mukana, Kindiki augite uyu ni ugwati kuri a Kenya, akiuria atongoria acio kwithema no nyitaniri o wothe wa wendia wa njobi ici. Hii vita tunaanza, all leaders, national government, county government, elected leaders, officials of government, do not call me to discuss any matter that pertains to people who are suspected to be involved in the sale and distribution of illicit alcohol and
drug abuse. Akiaria bidi ya kirugurio kia wabici njeru ya munini wa county commissioner wa Cianda igicigo-ini kia umbunge gia Kiamba county-ini ya Kiambu, minister ni eranĩire kuongerera ngari cia maobitha ma borithi cia kubura birigiceni mathaa-ini ma utuku na kuongerera maobitha gicigo-ini giki niguo kugacirithio gitiri. Na mundu wothe urendia tondu waziri ni ekuinuka na ni njui ni eguka ndirenda ndimwire nie ndi haha ndi governor wanyu tondu ni mwitukoragwo tuna ndi murimo uyu na nie ni ndangathite bara tutaungana na waziri. Mundu wothe wendagia dawa cia kulevya guku, mundu wendagia njohi ucerie kundu kungi gwa guthii. Kwa hivyo governor, ukituangalia tu na jicho mzuri, ututengenezee hii kiwanja iwekwe nyasi na andu aria meguka gwikira nyaki ni andu a guku Kiamba. Ithe tiguo atubangire atuthondekere handu ha tennis, handu tungigia na hall ya mucemanio, tufuroti twitu guku ni tunini ona mundu angigia agendi ndangihota kumatwara gwao. Nimesikia yale maombi ambayo yamefanywa na nataka Mheshimiwa Kawanjiku na wale viongozi wengine, governor, mjue ya kwamba police station ambayo imeombwa mimi nitajenga. Ramadhan Hussein DCC mweru wa Cianda eranĩire kurutithania wira na muingi wa matura maya, akiuga unyitanĩri wa muingi bari kubura riboti kuri bonge cia wathani noyo njira ya mumwe ya kubitana na ciiko cia wikinaĩ matura-ini. Chini ya uongozi ya DC na ACC na kwa usaidizi ya all other security members. Asante sana. Akioya mathaga ma wathani arita munini wa county commissioner gicigo-ini gia Cianda, Ramadhan Hussein kibarua kire kibere yake ni gutigirira ati ugiteri ni mugacirithine wa gicigo giki o ndumwe no burani wa njobi cia ibango. Ngiribotera Inooro TV de itora-ini ria kawaida Cianda gicigo-ini kia umbunge gia Kiamba county-ini ya Kiambu, njetago Masi wadia wa Muriithi. Wega mase wadia wa Muriithi toba tuhumuke o hanini tuno ni turashoka tuthi na mbere na mohoro mangi. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundiala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Changamka wakati wowote, mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Goko kwa Alpha Mabati, we customer witowe wa fata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwo ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keyuri Faro Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rĩu nĩ kimuthe atĩrĩrĩ tigana inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca nyingĩ nĩ ciakwa tarĩ kĩnjĩki ũrĩa ndĩreka na mũndũ. Murenda munjire kuwa thiku na taitu. Rure ni tumubuate tukaro. Tumubuate. Mure. Kone goko. Ndio cio. Ni woka. Atiriri. We uronetio ku. Ni bana kai kuria turendia 550. Kakwira kugi. Ni ha makuta na phase 2. Na kuona kuturendia 350. Na deposit no igana. Na igana rimwe ici gyo kayo mwe gyo kare hata kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Eni, goko kwa ndagima, gutire buro tietari taitu. Na nikio ndimwiraga, ndagima ekuga na gweka. Eni. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu.
Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugude kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia hura thimu 0707 177 kana shere waficini cia kuria Ruiru kana mwena wa Thika. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses na nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Tukakunyita ugeni o ringi tuthii na mbere na mohoro. Thirikari ni coketie mbeca cia munini wa President Rigathi Gachagua muigana wa ciringi milioni 220 iria ciahingiriirio mwaka muhituku ukirikana ati aciamukirite na njira ya ungumania. Itua ria gucokeria Rigathi mbeca ciake riukite thutha wa igoti tugiru kuga ati wira wa ica ikuhi uria uheanitwo ni ruhonge rwa gucokia utonga uria watahirwo uronania ati mbeca icio itiamukirirwo na njira ya ungumania. Rigathi ni ahotete gucokia ciuria cia gutariria uria egwateire mbeca icio ciothe. Kate Muthoni na riboti ino. Mweri wa mugwanja mwaka muhituku riria Rigathi Gachagua ari mũmbunge wa Mathira niguo igoti inene riatuire itua ria kuhingiriria mbeca ciake muigana wa ciringi milioni 220 gugikwirwo amukirite mbeca icio na njira cia ungumania. Kuma ihinda riu nginyagia riu mihango ya uthuthuria wa kumenya kuria Rigathi arutire mbeca icio ikoretwo igithi na mbere kuria nake akoretwo na cikaro cia kuhungwo mahuri ciigie uria egwateirio tongo ucio na koguo ndakoretwo akihota gukinyira kana kuhuthira mbeca icio. Riu igoti itugiru ni ritianirie itua ria igoti inene ria kuhingiriria mbeca icio cia Rigathi amu kuringana na uthuthuria uria ukoretwo ugitabanio na gukinyio mbere ya igoti mbeca icio ciegwateirwo na njira nginyaniru hatari na ungumania na koguo riu Rigathi agukorwo agicokerio mbeca ciake ciothe o rio. Kurerekana Rigathi aigite mbeca icio bengi-ini ya Rafiki Microfinance kuria acigayanitie akaunti-ini ithatu, ya mbere iri na ciringi milioni 165, ya keri na milioni 35 na ya gatatu na ciringi 773 223. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens Nanyuki na gucokerie ngatho muno tondu ni tuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete ni tukwendete bikamuheani ngai akurathime. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru oikaine gwoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gwoku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domina tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua.
pamoja. Tujenge nchi yetu. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Maridadi Motors riu niturakuhotithia kuimpoti gari nene muthemba wa SUV. Wariha deposit ya 1 million shillings tugakurehera gari nayo balance ukarikia gari yaku yakinya Kenya. Na to uguo tu tugakuhe service ya mbere free of charge na kadi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors twina experience ya makiria ma miaka 15 thĩinĩ wa uguri na wendia wa gari na nĩtũrehete makiria ma gari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Pope Francis nĩ ambĩrĩirie icera rĩake bũrũri-inĩ wa Congo kũrĩa atongoretie igongona rĩa mitha ya mwanya rĩrĩa rĩgucĩrĩirie etĩkia makĩria wa milioni 1 kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Ndolo taũni-inĩ ya Kinshasa. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩkĩrĩtwo ũgemu nĩ amemba a kwaya matanyihĩire 700 kũrĩa hĩndĩ ya mitha ĩno Pope nĩ atambĩirie etĩkia ndũmĩrĩri ya kũgacĩrithia thayũ na kũhũrana na ũkoroku wa indo ũrĩa ũkoretwo ũkĩcũngĩrĩria mbara na njũkanĩrĩro. Kate Muthoni na riboti ĩno. Icera-inĩ rĩake rĩa thikũ 6 gĩtaro-inĩ kĩa Afrika, Pope Francis ambĩte gũcera bũrũri-inĩ wa DRC ũrĩa ũrerĩkana nĩguo ũrĩ na namba ĩrĩa nene mũno ya etĩkia a kanitha wa gathoreki gĩtaro-inĩ gĩothe kĩa Afrika, kũrĩa agũikara nginyagia wa gatano kiumia gĩkĩ thutha ũrĩa agacera bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro kũrĩa akarĩkĩrĩria icera rĩake tarĩki 5 mweri ũyũ. Muthenya wa kerĩ wa icera rĩake bũrũri-inĩ wa DRC, Pope Francis wa ũkũrũ wa mĩaka 86 atongoretie igongona rĩa mitha kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Ndolo kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ mũnene wa bũrũri ũcio Kinshasa, kũrĩa etĩkia makĩria ma milioni 1 mekinyĩtie magĩtongorio nĩ President wa Felix Tshisekedi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya mitha ĩno, Pope nĩorĩtie andũ maige thĩ matharaita mao na metĩkĩre gũtambia thayũ, kũrĩa oho erĩte etĩkia atĩ o ta ũrĩa Jesu ohanagĩra, onao mahĩmbirie roho wa kũhanĩra mahĩtia na gũteanĩria ũndũire ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mbara. Thutha wa igongona rĩa mitha, Pope athire gũcemania na amwe a andũ arĩa mĩtũrĩre yao ĩthararĩtio nĩ mbara mwena wa ithũĩro rĩa Congo, kũrĩa oho acemanĩtie na arũgamĩrĩri a ikundi iria iheanaga ũteithio. Rĩrĩ nĩ icera rĩa mbere rĩa mũtongoria wa kanitha wa Catholic bũrũri-inĩ wa DRC kuma mwaka wa 1985 kũrĩa icera rĩrĩ rĩa Pope rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũtambia na kũgacĩrithia thayũ mabũrũri-inĩ ma DRC na Sudan ya mũhuro marĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa mbara na njũkanĩrĩro kwa ihinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gatho cia mwanya Kate Muthoni, na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ririkana cehanda thaa 3 thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ndurumeni tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Dr. Githenji Gitahi ũrĩa nĩwe chair wa board ya National Cancer Institute. Tũgũkorwo tũkĩũrania hihi thogora wa gũthondekwo mũrimũ wa cancer gũkũ bũrũri-inĩ na mĩeke nĩ ĩrĩkũ ĩgũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ